tuturaga twaragia na Njenga ati kirima no kiri ciara no riu kiuria kinene ni ati kirima gigaciara kabea ka gigaciara mwaki no kiuria gera ikoratwo gikuo na gikeno ni ati andu ni makoretwo makiaraniria na ngakinyita ugeni Senator Irungu wa Kang'ata, karibu sana. Thank you. Uri oho muno kigeithia aria marakuona Kimuri. Ngageithia andu a gwitu Murang'a kuma Gatanga nginya murimo wa Mathioya na makiria ira my brother ndatinda kanitha wa Anglican wa Anglican ACK St James kuria Murang'a town juge deputy president nirega kunjokeria ngatho ni wira ria ngoretwo ngi support kiama giake ngimuteithia Juja tugishinda tugiteithia Kiambu tugishinda na ngihingura office ya UDA the first one wa America kiama giake. Well, ni UDA ni kiama ya 2022 kwa hivyo ndahingura office ya America akijania kuhe kiheo ngimoni ndakahe tunegere kanitha wira turagitwara tuthendi twa 500 wikiheo giakwa gwi kanitha kumacokeria ngatho tondu andu acio nio mandirĩire kuma ndĩ mwanake mũnini koguo andu a kanitha wa Anglican kuria Murang'a town thank you muno na provost na andu arĩa othe turatindire nao then thutha ũcio ndĩragĩthiĩ kanitha wa Maragwa wa ACK bado Mothers Unions Day thutha hau ndĩrathiĩ kwi my friend ogwitwo Njoroge former mayor akwĩrĩirwo nĩ mũciari wake thutha ũcio ndĩracoka ndĩrathiĩ gwi kanitha wakwa wa Catholic kiama gĩa Thuri handũ marĩaga kabũri koguo mũthenya wa ira mũndũ mũrathiĩ functions icio ya functions icio na thutha ũcio ndĩracoka ndĩrathiĩ kĩndũ twĩtaga he mũno twakwetwo kasisi ya na graduation no ũrĩinũka rĩ ndĩrainũkaga ũtukũ rĩu ngĩkauma harĩa Jambu graduation ya mwana wa kasisi no kũng'ang'ana. Asante sana. Acio nĩ Senator Irungu wa Kang'ata niwe senator wa kuria mwena wa Murang'a. Ningĩ Kathe Irungu, karibu sana. Asante. Ira marakorera ndamugeithia inyuothe eroreri a Inooro TV makiria edia program ino ya Kimuri andu a Nyeri ndamugeithia muno na njuge tuthie na mbere na kunyitanira thini wa program ino tugithathaura maundu maria twakiaria na Ndindi Twaihura. Ningĩ ndina muthuriti Kavinga wa Cira wa thao tutieregaine tuka wa kuria mwena wa Mwea no Ngai no arimenyereire mbere ni ngwenda kwamba kugeithia andu magwitu kuria Mwea na muno makiria ndina ihinda riri ni ihinda ria mahanda niyo twitaga main season ya mucere kuria andu maitu me busy muno ni ndu handi na hamwe no guo bwana Nderitu ni ukujitikiria heanira birabi ciakwa kuri muthuri twenda muno mutongoria wa aria twitaga muhiriga kenda muthuri tia Poro Njeru wa Maganjo ni aratigirwo ni mutumia wake na kahurukio rucio ningienda gutuma birabi ciakwa kuri we muthuri ucio niwe ni umwe wale matumite kure gwitagwo South Ngariama gukorwo kwina thayu ni ukuririkana kwa hindi kwari bara nyingi muno kundu kuu athuri acio niwe matumite kundu kuu gwikare kwina thayu na riria gitigitwo ni mutumia wake no tukenda gucokia kumuhoera nigetha Ngai ahote kumuhanda kumuhe hinya ona kumuikaria ihinda riria atigitwo ni mutumia wake. Asante sana, thank you. Na otoria ndeto ciakiario na ciakiario ni atongoria matiganite kirima gikorwo gikiaria na mugambo umwe no uroneka tari we urarethana na uhoro ucio. Thank you muno njuge ni ndireganite na anything tondu gikeno giakwa ni andu aitu macokanirire na ndaria na andu a Murang'a tondu njaragia no tondu hindi ndirari Gatanga na Kandara ndamuria mukuona atia makanjira ithuĩ na twende andu aitu macokanire metakirima no muno makiria mangienda bũrũri wa Kenya ucokanirire ona tungicokanirira na andu aitu maĩ gucokanirira tutingithi na mbere na ningi makanjira oni macokanirire andu akirima na macokanirire thĩinĩ wa UDA kiama kia Wilbur toni gweto ngithiruka Murang'a kuma Kiria-ini nginya Kigumo nginya Kangema nginya Mathioya na ndamuria ni mucokanirire ni tucokanirire tutandu akirima kiama kia UDA kiama kia Wilbur aterere Kathe ungorora Raila Odinga yaracokire kwa mara kanasa Muriti Kalonzo acokire kwa ona Wiper Musalia
no ciugo icio irerwo atiriri muruira kwene ndomaga kiama gike final no kirithie kuria kiumite o to uria iga ya atumio ni mwene kiama ungehuria atiriri he mahitia mariku atongoria thiini wa Mount Kenya gucokanirira na kuyana kiama kiao kana gugikira hinya kiama kia Jubilee mu njui muthuri Kabinga ngwicire tungieje kwaria uhoro wa kiama kia region uguo turageria kurora nie no njugire already turi na kiama kiria turi nakio kwa ihinda riri ni kiama kia Jubilee tondu niho twambite tugacokaniririo ithuothe na tugiririkana githurano gya 2017 to ndakirio kuna ndethaga giti tuire twa mature tuothe twari natuo including mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri hingo yari na kiama kia GNU agikirehe gikavuini gukirehwo kiama takia mbas APK gukirehwo ciama ingi nginya UDF na iringi tugishicokanire ciothe tugicitwa kiama kimwe na riu ri tureciragia hau niho turi mungethaniro kana mugayukano uyu ru urehetwo gatagati wa atongoria eri a kiama kia Jubilee na niyo president wito Uhuru wa Kenyatta na deputy president acio ru niyo maratugayukania na jugi atiriri ni very important region gukorwo ikiaria na mugambo umwe na gutiri hindi turiariririo ni mundu wa kuma nanja no ginya twariririo kana tuhote kwaria ta nyumba ndiritu gutiri hindi tungireherwo kiama gia kuma na ku gicoke gitwike nikio giatwika ni gitu na nikio yuko gikirora interest cia region ucio ti uhoro ungihotekeka no ginya tucokanire ta nyumba twajiririe kwaria ringi Mheshimiwa Kabinga twanaria nawe muno saru ngiandandura maundu ma the issues iria ciku uhoro wa ta CDF ndronire governor Ndikano wa Wajir akiuga arahe ciana ciake 93 twaraga na reporters akwanga moria aruna akwanga moria muthia ukavake mundu raheana ciringi 1,000 that is not a story nyete ikoro governor arauga ati we arahe ciana ciringi 93 na ngiguthomera national school haha urakora mwana arabatara kindu 90 kindu capital gwiciria mbeca iria iheanagwo ni thirikari ciringi 22 wakora ikora araheana ciringi icio nocio ni governor na nduratara MP na kuria kungi urwigi resources katoka ukarwa tamashukuru magwitu ikoini urakora ati andu marayo mbeca nyingi matiraka mashukuru no ne maratumira mbeca cia ukaguthomithiria mathukuru maria me ikoini maria mangionishia ya cia itu urore universities ni ndiwe Murang'a University yanyu itongoragio no ugora universities nyingi citu nginya gikoini ititongoragio ni ciana ta ndagitari urakora ciana citu cia githoma irathi guthomithia mashukuru ma private mandu kiumbe icio zitacio wagota cia gwa kumwaya na kuria kukikahwa ugakiria kuyuria atiriri andu matirona ugwa tikutiri mundu ugoka kwaririria issues na ngithia na mbere hanini ngeithi igaithanagio tondu muthuri ti Raila Odinga ena bunge aingi akiama giake thiini wa bunge kiundu giki na niguo tureciria ndagitari muri agima na andu maitite mai mutirona undu tocio anu wega bona Nderitu mbere ya nyingirite kaundu kau gwagwetaga CDF ni wega ujitikirio na nie nyingire hanini hau twari uhoro wa ciama tondu mbere ya ujuritie kana tutirona ni wega kumenya kwina aria marona na kwina aria matarona na kwina aria moi magetua matiui tondu na umena kiria marongoreirie wenyewe ringi gwakirongoreria iti cia iria ringi ugikorwo wiriiro kana ukarongoreria nda yaku koguo twina andu ngurani na ihinda riri ni ihinda ria andu maitu guturora na maturore wega marore o mundu matanya maria arageria kurehe bwana Nderitu ria turaria uhoro wa kiama thiini wa bururi uyu mundu no akorwo akihenia kana akihenia andu ao angiaga kumwira ati mahinya maindo cia bururi maumanaga na uteti naguo hinya waguo umanaga na kiama na ningwenda guthathaura undu ucio bwana Nderitu tondu ithui aria twathurirwo na kiama kia Jubilee tugithie bunge ni undu wa mahinya maria makoretwo mena munini wa bururi andu aingi aria mathurirwo bunge makoretwo aria maheirwo ite maheirwo aingi ao kuma region iria tumite aingi ao aria maheirwo ite andu aingi riu maracienungira kana guciona riu president ekinyirite na agakorwo riu niwe urauga kiama
gitongorio na njira ĩrĩa yagĩrĩire na andũ othe maheo ite. Koguo tũtingiuga kĩama gĩtirĩ bata, na tũtingiuga kĩama no mbathi ya kũruta mũndũ kũmũtwara Mombatha etware. Ona wakinya Mombatha ũgakorwo mbathi-inĩ ĩyo ya kĩama, na kĩama nĩ kĩrĩ maũndũ maingĩ marĩa gĩtongoragia. Ta rĩu kĩndũ kĩmwe njũĩ gĩkoretwo gĩthumbũrĩte andũ thĩinĩ wa Kenya nĩ kĩrĩa twĩtaga numbers cia Mount Kenya region, kana tyranny of numbers iria twakĩrao nĩ Mutahi Ngonyi. Na ũndũ ũcio nĩ ũtũrĩte ũthumbũrĩte andũ aingĩ ma Kenya, makĩrigwo ũrĩa mangĩgeria kũbunjabunjũrania na mbeo nĩgetha ĩtige kuoneka. Na ũndũ ũcio warutirio hĩndĩ ya Moi, ũgĩũka nginya rĩu no kũrĩ na thĩna ũcio, na nĩ ta hĩndĩ kamweke konekete ga kũbunjabunjũrania namba icio. Gũkagĩa na kamweke rĩu ga kũ make sure namba imwe ciathi kĩama-inĩ kĩa mũnini wa bũrũri, na tutikanerwo kĩama ti kĩa mũndũ. Tondũ ona nĩwaigua my brother senator ahingũra na kuuga nĩ arahingũrire obici ya kĩama kĩa mũnini wa bũrũri. Wathiĩ kũruta Nyanza mena kĩama kĩao, wathiĩ kwa Machakos Eastern mena kĩama kĩao, wathiĩ Coast nĩ mahotaga kwĩbanga ona ciama nacio marĩ ona ciao. Ithuĩ na ithuĩ kĩama kĩrĩa gĩatũcokanĩrĩirie 2017 nĩ kĩa Jubilee, na nĩkĩo rĩu andũ aingĩ marekĩra campaign ya kũbunjũrania, na marĩkia kũbunjũrania matiratwĩra atĩrĩrĩ tũgũcoka tũikare atĩa. Rĩu tũgũthiĩ akorwo nĩ mahũthĩre Mũgĩkũyũ, na akorwo twaria ũhoro wa Mount Kenya region, wĩigua kũrĩ mena Kalonzo, kwĩna mena Raila, kwĩna mena Rift Valley, arĩa angĩ nao nĩ mathiĩ ciama ici nini, na ciama ici nini ngwenda kwaria ũhoro wacio. Atĩ currently akorwo nĩ ta my brother Mwangi wa Kĩnjũrĩ ena kĩama gĩa TSP, no nĩ tũrendwo to understand atĩ ona kĩo kĩrĩ o thĩinĩ wa UDA, kana to understand nĩ kĩrarutithania wĩra na UDA. No thutha wa ũhoro rĩ, tondũ nĩ gũkarũgama mũndũ rĩ, akarũgama na kĩama gĩa TSP Nyĩrĩ kana Kĩrĩnyaga, kana akarũgama na kĩama kĩa UDA. Nĩ tũronire kĩũndũ kĩamba Moses Kuria na my brother senator marĩ kũrĩa Juja mena kĩama kĩrĩa gĩtagwo People's Economic Empowerment Party, na gĩgĩcinda kũrĩa Kĩamba kĩrĩa Juja, na tũkĩona ta twambĩrĩria kuona kĩama kĩrĩa kĩngĩtuĩka rĩu nĩ kĩaingĩra thĩinĩ wa region na athuri aya makĩrĩ kuo. Twathi kũrĩa Kĩamba rĩ, kĩama kĩu nĩ kĩambire kũnominate mũndũ, no thutha wa ndagĩka nini tũkĩigua mũndũ ũcio nĩ agirio kũrũgama, rĩu ekũrũgama na UDA. Kĩama kĩrĩa tũĩ nĩkĩo rĩu kĩrathegea, kĩu nakĩo nĩ gĩeka atĩa. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩũria ũhoro wa kĩama kĩu nĩ ũkwĩrwo nginya ona ũrĩa twĩragwo nĩwe party leader rĩu nĩ atiganire nakĩo. Ona ndĩraigua rĩu ningĩ na kĩngĩ kĩretwo chama cha kazi. Rĩu koguo nĩ twauma harĩa PP, rĩu nĩ twauma chama cha kazi na tũrĩ o UDA-inĩ, na nĩguo twĩna ciama ingĩ. Nĩ gũgakinya mbara ya hĩndĩ ĩrĩa tũgatuĩka rĩu rĩ nĩ hĩndĩ ya kũrũgama. Tũkĩrwo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkũrũgama na kĩama kĩngĩ tiga UDA thĩinĩ wa region, tondũ nĩ gũkire andũ maiguithie andũ atĩ nĩ kĩama kĩa region, no twacoka na thutha tũkauga no kĩama kĩa mũndũ. Koguo niĩ hakwa na ũrĩa ingĩenda gũtara region hana ta mũthuri nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na hinya atarĩ na kĩndũ gĩake. Ũngĩtuĩka we nĩ kũheo ũheagwo ũraro, mũthenya nĩ ũgakinya ũkore harĩa mũrango-inĩ handĩkĩtwo no entry. No entry nĩ kuuga we no ũrarire nja tondũ thĩinĩ nĩ gweka atĩa nĩ kwahingo. Rekei tũgĩe na kĩama gitũ. Nĩ ngwenda gũcoka harĩa ũkuĩte ha CDF na njuge nĩ ũndũ wĩkĩha mũno. Ngwĩciria tũgũcoka tũme isolate tondũ onawe wanakũrwo thĩinĩ wa Senate. Gwatuĩka atĩrĩrĩ atĩ Irũngũ wa Kang'ata nĩ kũhũthĩrwo kuma na nja, andũ marahũthĩrwo gwatũranga kura cia Mũgĩkũyũ, gwatũranga kura cia Mũgĩkũyũ, tondũ nĩ ihinda rĩu rĩa ndũrĩrĩ ici ciothe cionete ithenya rĩa gwathana, tondũ Mũgĩkũyũ either ũmũkue wothe waremwo ũmwatũrange. Rĩu rĩ na tondũ wĩ Mũgĩkũyũ twĩragwo gĩkũanga kĩaumire kwanyu rĩ, gĩkũyũ kĩaumire Mũrang'a nĩguo twĩragwo gũkũ, koragwo mũruĩra kwene ndomaga.
wena ma udorete na maithoguo no unjire ati UDA iyo wagweta ni no aspirations icio ndagweta wari thini wa Senate makionora gwathiaga uhoro yigie issues to do with revenue allocation maundu macio ndakwira macani njoni waritie makahua mothe thini wa ngoro yaku ri ndurona ari wega kugia na nguya ihita na riri kiama kia Jubilee to kwa twika atiriri inyue na inyue muteteketie uhoro wa Jubilee ati Jubilee ni kuihuria mathenya maria maregenyukite niki tondu nukurarorwo gukoneka ta EACC ikoiga andu aria mararia mushara wa Jubilee na nimathamire ta matagire kurugama we wakiri we dagitari ndeto icio ni muhahika ni ciama thegi muno na njuge ni uraria wega muno uraria maundu ma bata na kaundu ugire ingenda gukuririkania ugire uria thukuru citu cia tuge central cia university atongoria ni matia Gikuyu na nima mathina maingi wa gweta maria me bururi uyu na iko mathina macio ni magiuka twina Mugikuyu agitutongoria ri koguo ri ukabira atuteithia naki we ni wa gweta mathina maria me bururi ngore ni ngore niko kuhe niko hote gweta wauga senator agira please ukicoka uneja wa Gikuyu-ini ri ukoraga ndurire ciana kuikiuga nicio igutongoria ma university mao institution ciao kana tiguo no rikugerere kuga no kana gukuri tukenda gwitua ithuĩ national no issues citu igaga gutuika solved uthie na mbere waria point ya muno mathina maria me bururi uyu na waya na example cia university citu na ndetekania nawe nginya kuruta Murang'a nginya kuruta Embu na kuna kundu kungi tige ku kiratongoria na ngeuria atiri ko mathina macio ni turona ria twina Mugikuyu ri agitutongoria ugikura tuteithiria itanjira tukona ria ndamagire wira ko atari ho kendikie mathina maria mekuma kahua mathina maria mekuma mathina maingi maria me bururi wagi wa wira anaki tugathomithia makoro matari mawira no ragweta mundu mamwe macio mea tanjira rutanjira Ugikuyu ri urateithia Ugikuyu ri kendekie please by the way arandona tumuri andu atatu mukihura ndinyikia wira na ere haria koguo mukahe kahinda muregana atatu mukihura ndinyikia mukahe kahinda ndi wa UDA aya nake madamu riu gatiriri uhoro wa kiama gitagwo Jubilee aria wega muno aria wega Jubilee yari kindu kiega muno na riu ri ni yatuingatire ekeigata Kimani wa Icũng'wa ekeigata Kuria ekeigata Kang'ata eta muhuri wa Mucharica riu ri ona tumiendete tungika atia na handu na kiuria gweta mheshimiwa haria nyehete gitio muno mheshimiwa ari horo wa committee no tongori wa committee auga muthamaki ru ni ekinyeire na nima ndahitirie no uri ekinyeire na gwikira mundu gwito Gladys Wanga chairman wa finance committee ira tongera magoti agicoka akikira okoni ite fulani ite nyingi major sikio ndona kuria iria-ini nona uri Jubilee ya tuigata igikira andu acio nio makoro magitutongoria kuria okoni ta committee iria ci kundu ngurani ciaheirwo andu aria matwite maturumite Babu Owino aho ura mathina macio koguo Jubilee tutingiendire kuma no ni ya tigatire ikihe Gladys Wanga issues cia kure ni personal ti personal nie ndauga Jubilee tutingiendire kuiga tondu andu acio ngino meyariririe kuria ndi mona makiaririria kuria mariri we mwene warutirwo ate kundu mabuba-ini ukinenehio ugituika muhuri wa Mucharica Senate kweli ugacoka kamwe ukandikira munene marwa na ni ungiamuhureire gathimu kana mutwarire irwa riu rikihura bururi-ini ona koloni akiriguo na ninge kuingatire ona ni koloni ikenjugia atiriri ni mane kihoto na ni ndurahete president gitio na ni gucokera ringi njugia atiriri president eta mutongoria wa bururi mundu hete gitio mundu okinginya uhiki wakwa mundu aikarire ritho wikia thiini wa senate ogwo agweta akihe giti kimwe one of the top position thiini wa bururi but on the other hand mundu maria ndandikite irwa-ini riakwa ri mari ma kihoto na mama ndamuria BBI na thina ndiakajirwo ni igoti wagira kumunengera tuika marwa ma bururi tondu gwiciria hau tondu mundu guka gwaku hikire
murata ni tawe we kwitu maundu twaragia turi ithueri tiguo ukicoka unyandikira maundu macio ri ona ngwendete atari ithiko kiona tawathigana gutakire handu ndaheanire kwa media ni utakire handu ndaheanire tucio cia tukinyiriria itakio na ningirigagwo by the way kengure horo wama ni ndamakire muno na no ona muno kire na kamera inio makiri ni ndarigire wachokire kuga maundu macio ndio been vindicated niguga no akire horo wama ni andu mugani mahindira henani ngimera BBI no ikarehe thina ori haria na igiconora nginya mugathe ile kana ria judge andikire thina wa judgment hiyo mundu very personal against the president undu korone mundathi kirire tutige kijire hau koguo ri aya kirore maundu megie bururi ngigweta horo wigie kahwa immediately ri makiona arimi akahwa mena thina muingi muno tagitu Murang'a by the way thaici twanaga 780 million per annum kahwa mbere ni twanaga about 3 billion per annum thina wa kendia moi mwana wake twarithi gatiriga utagucoka haria kari ati uyu so the point is nekejuge kaida katwa twana president ta chief whip ni maundu maingi muno twekire nake na ni njokagia ngari tarundo wa mbere na ni wagweta we haha ni twotetagira kindu tago 1 man 1 shilling 1 vote Murang'a by the way tiga dati dikire formula yo Murang'a yagire ite 200 million Kenya shillings no twangangana twina mugathe Murang'a ri kiongero 1 billion Kenya shillings besha iria itariho ile singiteithia andu itu na ru thina ukagira hana ni hori mwe andu ona magiteta na thirikari ndangangana besha cia thi Murang'a na cia thi county iri ingio na Nyeri na ki governor meka maundu matemega maiya maigira kiereweke matikurio moka tagatanga mundu akaigirwo cira ona nie ni ngai unduiri tondu ni haria kuma miaka yo nduiri utetini ndie ndaia kindu kia muingi ingire ndaikio thiini mundu wothe tagatanga ethagirwo gacira no nie manjathire ngai akindathima ndie ndaia kindu kia muingi kia ungio thiini isi no governor tondu maigire kiereweke othe ru mari turameka maundu moru makaiya no ndagiurio ni mundu toruri emwana wa kiereweke isi kiu ni kihoto kweli kihoto shwari ni kihoto na etajira na mbere ya ngai ni ndienda ni tugucokera hindi yo wari kuria senate uturogoro wigi ciringi na no turi rora kaundu kau uga ati BBI ni agwire na ngogeragia gwiciria ona horo wigi maini tugethie na katiferia iho hihi kiama kenyu kihotane kana kegwe hihi numurarora ndeto icio ati nekegwete ro akiama icio ndo gukohoro akiama kegwete ro akiama nito gukohoro akiama senator na ndugacokere mugambo ucio ati turakumbanira tondu tugwetire na waragania tukoragwo twina kihoto ya gwita kana kwaga ndungiuka ati turakumbanira koguo hau ni ngiakwira kau mugambo ucio ukireki ikitoke kuriwe kathi ati ariangi ni maracemania no ugrona kiama kiwa gweta yuti kiredio muno Central Province gukira ona kuria kiumite toguo succession politics irahoroge koyini taiko ari kyo gigathurana kuria kungi guikarite uguo gwetereire gikuo kiambe kiriki ati succession politics cikwo muno wende ni ukoro kura mashinani urona atia guciria siasa citu ni tucikirite maheni maingi muno na riu ngituthikiriria ithu ateti umuthi tugago rucio tukaugo tariu ngirora kiama kia Jubilee in fact mundu ria wari na control nene muno initially and especially ginya tugithie thini wa nomination cia 2017 ari munini wa president maundu maria mangi macokete makahanika gitagati-ini gigatuma ringi makore matakuiguithania kana mahitanie na muno ni uhoro wigie ungumania uri okoretwo ukinyitithanio na wabici yake na kuma hau gugakigia maundu mangi maingi maria turakiigua ginya mangi makiri magatheti-ini muthenya wa umuthi wa mabiashara na maguta macio maria maikorwo magithii na mbere bururi-ini maundu macio nimo macokaga makareherwo muingi Wanjiku akareherwo ndeto icio na ndeto icio ikagayukania Wanjiku akaga guthathaura na rimwe akaga ku understand riu yage take sides akajia riu kwaria ataya ni aria masupportaga president kana aya ni aria masupportaga murengo fulani na akiagatwika swede kana akarumirira andu kana akarumirira mundu kuringana na ndeto iria aheo koro no tukoro tukiaria uhoro wa ma haha ithuĩ ta andu aria marahota ku understand politics kana tateti kana tandu aria mari ciama-ini uguo muheshimiwa arakiuga Senator Irungu ithuĩ ni ithuĩ twagirwo ni gukorwo tuki educate masses tuthie kuri andu na real issues
tutige guthia kuri andu na kumagayukania makiria haria magayukanite undu ria ungi ugororia Nderitu ni uhoro wa ma siasa iria nene every presidential candidate mundu wothe urenda giti hari iguru marombanirira central ni tondu ni tuikaine ni turi hinya muingi muno thini wa numbers citu turi na kura nyingi no muthenya wa muthiri mundu wothe uri oroka Mount Kenya region kana central aroka gutugayukania ndaroka gutucokaniria tumuhe kura turi ithuothe o mundu aroka atugae o mundu agae kanini athia kongerere hari kura ini ciake niguo atuike president noguo niguo twagirwo ni gukorwo tukihurana naguo niguo tucokanirie hinya witu wa numbers tuthie tu negotiate na numbers icio tutaguthi gacunje gaka gathi kuingania gacunje gagi gathi kuingania na njugi atiriri ithuĩ ta region twagirwo ni gukorwo tukirora presidential candidate uria ungikorwo akiamukiria thayu mundu uria ngieheria all this confusion tondu bururi tha ici wa urorari kwina kugagaya kuingi muno korwo kugagaya guku guothe no guthire tugie na murugamo ta region na ngwiciria conversation ino turaria haha uguo raigwa Mheshimiwa Irungu akiaria ona ni ngiaria ona Mheshimiwa Kaviga akiaria na aria angi othe mararia it is a good conversation na ni starting point njega muno niguo turania atiriri interest citu we igituika best taken care of no atiriri ni ndona kwena marigithathi akwa uguo muthuri Kionjore araria akuria baithona kwa nyundero mwangi wa iria na kiama ndiyo kana yo yugo ndero muthuri Wanjigi Wanjigi ndamuonire na auga ni kurugira na kiama kia ODM ndero na inywe Kaviga wacira watha ni muracokaniriria ati ukicoka tuoro hanini ri 2007 muthuri Moi wake vakiahotana gitiri aingira bunge akihoto kiama kia ODM makiingiria mundu wa wetagwo Marende tondu kiama na kio kena uingiri-ini wa bunge undura ngeithi ici itirageithanio ni thayo no tondu ona kimuthuri Raila Odinga ni akoragwo na numbers thini wa bunge niri andu aitu mari menya ati tokura Kaviga wa thayo ni ati ona uingi uria winaguo thini wa bunge either ya Senate uyo ageretie kuhura mushari ya ngucia kama ita mugwanja wakinya maita maigana ria mwisho wakinyirie ria maigana mushari niguo formula ingire karia mugwanja ni andu mari nyito uguo ati no nginya ugie na uingi thini wa bunge na kia mwisho ni atiriri no ugite ati gutingikorwo kwina a presidential candidate na kura iria tukoragwo nacio milioni 8 kana 10 icingiri tuge no tukwenda kurutithania wira nake he mahitia to kwina narrative ite radio tiriri gutire mugi kungituika president gutire mugi kungi nginya andu makambiria gwitikia kweli gutire ugura 2010 gutire mundu waciragia ati president Uhuru Kenyatta no tuike president 2019 ndagitari no wega bwana Nderitu na urege mbere ya tukinyite hau no wega tuge otoguo my sister uga kwiciria meciria maria twina mutuharata magikuyu kana ona region tutie na ngurani nene korwa meciria maya mothe macokanirio handu hamwe korwo mothe twathi tuhingirwo na Senator Irungu twiro ingirai hau na muge region ni guikara ndina matukiuma kundu kuu no tugio kaundu tondu andu aya gutire meciria mena mo ngurani na maria twina mo for example Senator twathuro gwatwikire assistant wa chief whip na maundu maya ria mathiangirio ugu ni undu wa ngaukano eno ekoretwo riho ni agithire agitwika riu ningi ni athuro whip wa Senate na Senator ni andu amwe aria tukoretwo turorete iguru magututara nyitani he was one of the people I was consulting na ono muthi ono ndi muconsultaga tono ni jone na kaundu angituteithia nako no riria athire haria makihingicana na Kamaru akauandikire nirio ningi auga riu ningi ni ingato kiama tondu we ingata riria weka kaundu karia gatagirire thiini wa kiama ndina manwe ingata no hakiri cia kurio nacio Senator kuno auge ari umwe wale mari ya mbere after the handshake gucerera opposition leader Raila Odinga niendo arokire kiroko ngio na mbica ya Senator makigeithania na koguo ri riria turario horo wa andu acio nginya aria mari opposition ini ni tuthie kuonekaga tatu turi andu ehie muno
toru onaya na Mario kundu kuliko Mario kundu senator ali no wali wa delegate ile athire kuona Raila Odinga after the handshake kuwa kokule ma understand wa handshake ile ni mwao ni senator na rĩu tucokete tukaigiria maundu tukenda kuigirira president as if no kuete Britatha maundu maya mothe tukariganirwo wathani wa president wa mbiririe mwaka wa 2013 nginya haria tukinyete na korwo kuri na weakness cia thirikari iyo itingitarwo ati ciaumirio 2017 nginya haria tukinyete weakness cia mbiririo 2013 tukite uguo tondu riri ona kuma 2013 nginya 2017 ri tutiakiguire effort yekirito ya kuimprove thogora wa kahua kana tukaigua effort yekirito ya kuma 2013 nginya 2017 ya kuimprove thogora wa mashani certainly wakwa kuria Mwea kuma 2013 nginya 2017 ona kiugo Mwea gitiagwetiro. That means gutiri ndwariririo wa Mwea twira guhirio ati kwa kiri kwega ati maundu moka kuhingisha na riria andu matigana reke njuge maundu ma region itu matigire kuroro tene na matigire kuroro tene niki ni tondu kuma 2013 nginya 2017 thirikari ya thuro president ni anyitirwo migwa mugwate wa siasa. He was actually a prisoner of politics. Toru president erago uneko no na akenda kaheo support ya 2017 agakigwe mugwate maundu magekika na nikio wonaga riria twathurania 2017 na mundu othe we hano can bear me witness president ya hanie ta mundu warekererio jera committee tondu mugwate kana prisoner ya igito hindio ya gutwika twe na region itu ndari maendeleo wangitwara no imagine deritu ati mwaka wa 2013 nginya 2017 kuruta Mwea ku generate 7 billion every year bino wa bururi uyu na 2013 nginya 2017 ona barabara na kilomita 1 tutiaheiro 2017 nginya riu twina barabara makiria kilomita igana iria Uhuru Muigai wa Kenyatta atureheire thini wa Mwea tungikirwo ati maundu mari mega hindio na thina region itu ndiaroragwo mucere wa umaga 40 shillings per kilo per day 2013 to 2017 umuthi uyu uthiete kurora 80 shillings per kilo per day riuri tungiuga ndire kwa kire hindi nja tarora hindi yo aya niyo mari kunie ndiari muthure 2013 mathurire thirikari ile yathuriro ugituika yaganio maita meri ukihigia na murengo wa president ukihigia na murengo wa deputy president ungirora na irungu ya tondu akiriku no gagituthathaurire ungirora cabinet ile mathuriro hindi yo 100% cia mwena wa deputy ciari cia Kalenjini na no nyende haha ajire ka heri torengi yariho ungirora ale mathuriro hindi ya murengo wa president mari region weno turerwa ati riu ninge UDA yoga kurehe regional. It was regional in the sense that kwali mukosti ya Barara Mario, kwali Muhammad Garissa, kwali Amina Muhammad na guku Borana mujaru ariho lecho mama ali thini wa cabinet yo yari dukanu ona no ekiritio ra wali treasury hindio ari murengo wa president ukiona ati reflection yuri aikoro reflection yo twai nayo 2013 niyo ninge reflection ira tu kuona 2022 ri kote kuona ciana citu ona iria ire thini wa nyumbeo ciahota ukarira kioro marito magithomo mundu akaigua ari akiriti na thomo na ni ku expect ari thomo rogamera o hau twina senator Irungu wa Kang'ata atonda gite kia governor no kuria hena mundu wanyandikira message ajira toria muthurisho karenda gite ya senator Kathe Irungu na ninge Kabiga wa Cira wa Thayo munya umuthi tukirora maundu na tutanaikiria ri ni njui na karamu na karatathi demographics na tuturaga tucokagira CIA fact book ya 2017 iyo 2015 guciria 2017 nenda hiro ya riu no ndikumitumira Mugikuyu akoragwo ari 22%, Mubaru akoragwo ari 14%, Mujaru akoragwo 13%, Mukalenjin akoragwo ari 12%, na Muikamba akoragwo ari 11%.
mwanyita nginya hau ugicoka hari hari mugikuyu wongera mumeru ni 6%, ucoka wongera mwembu 3%. Koguo tugithie githurano maita maingi tukoragwo at that 1%. Riu kuroria atiriri, koguo ri uingio ni bure. No kiuria kirageria kuria tukuria horo wigi numbers nikio hihi kuratuika ati either andu aya maturanie kana marakarie njugo matikana thure me kiondo kimwe. Twikirie tugicokeria kahinda tari haraya. Senator ambe akude tumae tukiamberia hari figures cieho na we ne jo ni guthoma guhoro igi figures ukirora totongoria koguo numbers ibati ukurwe cie furi ati gutwiki ati ruyi rurero nene by the way ta ruyi rumoro nene kwa mathia hekarwe ka kanini murari murari okay murenda kuga uguo ruga ati ruyi rwitagwo mathio ya ruitirwo ni murari ati karuwe gaci gatuke kaitirira kiruwe kiria kinene kiraitirira karia kanini to ni ndiragere gwicia atiriri ati ta that 1% tukauga ati ici twacihokera irungu wa Kang'ata ndota tukigerie gukorwo twina issues icio tau akota kwa Murang'a ri mukaria maundu megie Murang'a maruga Murang'a maga project thina wa region Kiambu na kuria kungi ni kuruo ati irungu wa Kang'ata andu a Kirima matigecoka rari horo wigie Mount Kenya rari horo wigie Mugikuyu Mwembu na Mumiru waria uhoro wa mamuno na nikiuria gia kihoto muno ati gutire hindi kindu gitagwo mathioya kigikorwo gigitwara mai Murari kuria gwitu kana karuwi kana gwitu gicagi rakagayukanitie gwitu kiharo na kangima murimo ucio wa gacara iguku twitaga kabuku kana mukungai gutire hindi mathioya gitwara mai kabuku kana mukungai kana na irate no juge in fact ndiretekania na na ndiretekania no menye riu nikio ndiraikuira ruwi riu thaici ni UDA na wheelbarrow nona riu ni horo ciama ici nini cingire ruwi rwa wheelbarrow ruingire ruwi yari horo wa votes yari horo wa kiama please agatona nyita ukoragwo horo uingi wa Kirima. That was my question. Ndiramoria ciuria ni no ndirajuria ciuria cia odacokia kiuria ukaingirira njitekeria ndikie mayagime ndigukuhe mweke ujuri juge ni my understanding ruwi ni UDA na wheelbarrow na ngwire gitumi ni giki ni ndona taxi wa mine kana ugikirira muno horo wigie numbers cia ukabira Mugikuyu Muki na ngwire izo litumite hau Agikuyu na andu othe a Kenya njui mathina maria mundu wa Murang'a arona no mundu wi Mombatha arona mundu wi Kisumu mathina maria arona no mundu wi gwitu mathioya kana Kangima kana Kigumu arona mathina maria me Northeastern no maria mundu wi gwitu kundu witagwo Gatanga kana Kandara arona macino mathina macio na neke ngwire uhoro wa kugayukania andu na ukabira githurano giki tutigukorwo nakio thaici turorete githurano kia issues mathina maitu kiama kiria kingiuka kinyithania andu aitu no ti uhoro wa kuga ati ni ndi Mugikuyu ucio ni undu wina bata ni mwega no thaici turaingira ruwi runene rwa kunyithania a Kenya mari othe twita kindu kimwe neke ngwire murata wako riria nguthi Mombatha ngona uria andu marona thina ni nguigua ru o toria ndirathi gwitu Nyeri kana Nyandarua ngona andu makiona thina ti kuga thiru tondu ndi Mugikuyu ati mathina ati ndikuigua ruo ati tondu ndona mundu ucio ni ona thina riria andu aitu maranyarirwo tondu ndoni andu magithukanirio indo na guko Kariubangi mathukanirio thirikari eho ya Mugikuyu so meaning there's no difference gutire ngurani gutinda ngiuga Ugikuyu ngirora maundu from angle ya Ugikuyu no uyu ni bururi wa andu othe na gutire mundu wa apply ra gutwika Muthamburu kana Mukalenjin gutire mundu wa apply takagoria when were you Saul you became Paul maundu mayo oraria ri rekendekie muthuri uria ri muthuri uria uga wega muno ati nie ndathire ngigeithia andu au pinzani gwagweta na nima akiari horoma tondu ni njitikanite na bururi wi wothe ni ona handshake iyo ira handshake ni ndikona thina wayo
thina wayo tu no uyu umwe ukoro yawe ni tari ngeithi cia gwikia Ruto nja ungigeithia Raila no geithie mundu gwitwo Ruto bas Ruto athi na mbere koguo thina wa thina wa Kenyatta ni ati Raila ni ageithirio Ruto waku ndageithirio aikirio nja of course that is the bone of contention. That's my issue. Koguo mama makuratirira tu nehe neke thia kuongerera ciugo kanwa-ini ndo ukuri we wakirita no nginya nguria asa korwo handshake yari ya ucokaniria andu othe nie ucio ni undu umwe tutari na thina naguo muthuri uyu ni agweta horo wa president gutwika ati ari prisoner president witu atwike prisoner ya mundu ndangitwika mundu mugi uguo ucoke kwirwo ati ni prisoner macio ni ndaregana no horo ucio biu mwajimu wa kafinga uni ndende jitikiria ngurungi hanini president witu ndangitwika prisoner wa mundu mugi uguo mundu tuhete giti uguo ucoke gutwika na atwike president wa prisoner wa mundu gutire njera ogikia president Uhuru Kenyatta haune ndaregana nawe uwo ni ukiuga ati ari njera ni kumana ni kwenda kumugwitha gwithia na ti mundu wa kwitha gwithio uyu ni president waikaire giti otoria raici aikarire na nikio njui ona rita ria mwaka ucio wa mbere gutire prison ari haune ndaregana nawe tondu ti mundu ungiikio thiini wa prison ndekendekie njuge uhoro wa maendeleo ma gwitu Central Kenya kule gwitu Central Kenya ni ria ndari MP wake na gitia gite gia senate andu majitagia on the basis ya wiro twarutire na president Uhuru Kenyatta na William Ruto kule gwitu Kiharu based on that record uhoro wegi maendeleo digeria cia kwa maybe na ikoro enama gutio ndo wekirwo miaka yareo ya mbere 5 ya thirikari ya Uhuru haithuru now nego na ndemu support no ni kwaria maria njui megie Murang'a maundu maria ni ndonire mekirwo ni thirikari iyo ya mwaka wa mbere mari maingi muno bara iria twekirire kuma Gatanga Kandara Kigumo nginya kuria gwitu mwena wa Murang'a wa Kiharu na Kangimana na Mathioya ni ciari bara nyingi muno imwe nyingi iria nie twarehire deputy president na tukihota kumwira eko manyitanire na president maundu macio magiku na dina mwiro wa maundu ta macio oko ni tabara ya Kambirwa yekirirwo kiinda kiu ni president na deputy na mayoka kuhingura hamwe oko ni tabara ya kule tuta Kigetu-ini yekirwo marieri hamwe oko ni tabara ya kuma Mugeka guthi Thuita mekirwo ni marieri hamwe okoro ni tabara ya kule twitaga Mugoiri yekirwo marieri hamwe ona wathie na Kandara na Kukungi Gatanga mekire manyitanite na tukiona maendeleo oko ni takiruta thitima mekire me hamwe maybe kore kwa koguo wetikitie ati ona koro president ndariho maendeleo no magiokire njuwe mekire me hamwe neke ngwire undu mwe my brother uhoro wa kuga ati president matiarutire wira na deputy njui marutire me hamwe na makiruta wira mwega muno thina ndajia kuona ria ru Raila ingirie thirikari gugitweka Gladys Wanga urio toire arumete thirikari urio waitagiria mai nginya speaker tutie twariganirwo oire mai ageitiriria speaker mutigaire twetaga tagwate mutigire wacoke utuka governor wa Bometi ni mweshimwa ndariho na boso ndariho akiona uria tonagio thina ngundi kuhurwo ni andu acio tugitetera mauhuru matoka kwa nake riu andu acio tucokete monage riu nio matwikite chairman ya committee tajiro ngeigwa ati andu itu makahurwo magacinirwo indo itu Kawangware ni andu acio tu andu acio ni otora magitongo icio ni turiaria wino akarumaga mugathe ciugo ndito ngai nauma icio turi hariria cia kurora maundu maria mahitanite rugamo hau aboraka riu nayo ndayoga gitikakire aboruga mbere hau ati thina wa andu aya ndoigua ndamatumira andu aya kathe ni ati Raila ni ageithirio Ruto ageikio nja wagacoka watwika atiri ona ni ahuthire muno ta njuguma maria tongoria agikuyu kwaura na kwagera president gitio makahuthirwo tu ona ta njuguma nikio rona micemani yothe ikawo Gikuyu-ini no maraugo ria indo iracinirwo tu ati ikaro kirakaragia Gikuyu
mamene muthamaki ira ni kumagatuka no kugana mweke atiriri edia kuhe mweke waria nginya development yaku na kweli ona hena mundu uga maundu acio wago tatone ndagite kia gavana iro ndi kuhe nginya mweke wakuga kana ndagite kia gavana ati maundu acio no marathie na mbere tondu kwirwo andu ni megucokanirira na no kugua atiriri ungithikiriria uguo ri arauga atiriri maendeleo we etikitie marehirwo ni atongoria eri we tondu kiri mutetiri urona atia wa mbere njugi atiriri handshake ndiari na mahitia wari undu mwega na ndigwiciria hatiari na undu kana plan yari ho ya gukorwo iri ya guikia Ruto nja handshake yari ya kurehe thayu ni tondu ona andu ara making'ethanire muno na magetana mirura na makahitania mari Raila Odinga na president witu kana tukiwe presidency including Ruto ni hakwa ngiona ri munini wa president niwe watukire uncomfortable na handshake na opt out akieheria otherwise handshake ndio kite kumweheria uhoro wigie andu aya maroneka ta marakarite na njuge andu ari ingi marakarite matirakarite na kihoto marakarite ni undu wa their own selfish interest taru ngirora uhoro wa niturauga nginya economy ni gwathukire na maundu maingi muno ni mathukite economy ya Kenya nginya ithu wa huri biashara twanjirie kuigwa the hit na kwanjia kuigwa maundu matirathi wega o around 2014 na 2014 yeyo ri noyo tuge thirikari yake onekaga tera ruta wira wega tugutia kiri na andu eri mangathanagira mari thiini wa thirikari no na kurio uguo ri turacokire guka kuona andu makigeria kwaririria uhoro wa economy kana kwaririria uhoro wa huri biashara thai citari hindi maundu mathuka no maundu mathukite tene in fact covid riria nayo yokire igithukia maundu nginya makiria ni nguga atiriri ni twirei andu itu uhoro wa ma tondu ona wona twahura inegene riri ne turahura tutongoretio ni nda citu na interest citu tandu kiumbe na muno tateti tuguthie na mbere na kuhitithia muingi njira na andu aitu Mount Kenya njira ona bururi mugima njira na ni ndirakena muno riria senator arauga atiriri ati weri ni akenagio riria turarora maundu in a national way gukira kurora na region kana gukira kurora na kuria umite na tribe yaku na gikorwo guo niguo tungienda kuona ri nginya kiama-ini kiao kiu maratindika ri turakiigwa uru ni kiriria turageria kurehe andu ari angi aria twanang'ethanira nao on board tondu bad blood kana haria mwana gikuru haria twanakuruhana na andu acio ri turathie tweheretie njoke njugi atiriri githurano kiria giguka ri ni manikagirwo ni gukorwo ki different ni tondu ithurano iria twikite na hau kabere cikoretwo ciothe itari issue based niki undu giukaga tugigakuwa andu makerwo mekire t-shirt cia yellow na cia red na hau noho muheshimiwa Irungu Kang'ata noho muheshimiwa Kavinga mahitukiire na andu kuga ati twauga ni Jubilee na andu othe marekira red na riu turenda uguo na gutiri hindi turi twakinya guthathaura issues nderitu na agikorwo conversation yeno kana kiundu giki giukite riu ihinda riri nikio gigutuma to address the real issues iria affectaga nie nawe na Wanjiku uria uratuthikiriria muthenya wa muthi twari uhoro wa macanita macio riu turario muthenya wa muthi so be it atiriri ndagitari Kavinga ati watongoria aikono macuhitio ta njuguma ya kuhura president na ati nituri kamenyeri ungirora nginya muthuriti Mwai wa Kibaki akeritaya twamuririkanire agiuka kuneana ruhiu nitwathamitie meciria gwatuika atiriri kwa gukorwo hihi ni kumenyera ni tumenyerete muno utongoria tugeciria ti uhoro no ngerie ugitara maundu ma matinda makiganwo guku uhoro wa kahua uhoro wa macani no marore umenya wale wathani uri kuria wathukirie njigua ati kuri muteti wacerire na Mzee Moi akiuria andu matura DP niki na matiroka thirikari ni yakwa kiro mundu aikwa na kariari na kahua na tumaundu twakere ndangika kuriwe ati economy ikinino maundu maya ri tainywa tongoria ri tukamuririkana naki Kavinga tondu ni inywe mwikuo kwa ihinda riri katuyo mundu ni akaririkana na kamuka gake kera karia kigia mwake no mbere yo reke ndirito thatha uri undu mwe ni ndaigua gwatuika kiama kiria gikuru ni kiama gia kunyitithania ma Kenya mothe
na nä ngwenda kå gweta ndä ya kĩnanda-inĩ atĩ ĩno nĩ mĩgambo ĩtũmagĩrwo o hĩndĩ woka gĩthurano. Twambĩrĩirie na Code Coalition ĩkiuga ĩranyitithania andũ mo, tũgĩũka Ford, twambĩrĩirie na Ford, tũgĩũka Code na ĩranyitithania andũ mo, tũgĩũka NARC, ũngĩririkana original NARC yahunjirio gũgĩtuĩka rĩu andũ mothe Kenya nĩ manyitana. Tukiuma hau mũrengo wa opposition nĩ wagĩire na kĩndũ gĩgwĩtwo NASA ĩgĩtuĩka nayo rĩu ĩyo yanyita mũndũ wothe. Ndagĩtarĩ nderwo microphone yaku ĩna gathĩna, nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrorwo kahinda gatakĩrĩ haraya. Na by the way ndakorwo nderwo atĩ nĩ wagĩire PhD. Ĩraiguĩka ĩraiguĩka microphone nĩ gũkorwo ĩgĩthondekwo kahinda meciria ndagĩkorwo nĩ gũkorwo ĩkĩrorwo. Ndakorwo nderwo atĩ nĩ wandĩkire PhD yaku ĩtũkorwo tũgĩcoka microphone yake kwĩ mwaka PhD yakwa rĩu ndĩ yarĩ yake yarĩ ya watho, in fact ũhoro wa katiba. Nĩ ndĩ Catholic na nĩ njagire kũ give back to society. No njũ no magĩkũheaga kanyamũ. Of course nĩ kĩrĩhagwo no mũno makĩria nĩ ta mũkristiano wa kanitha. I'm good now. Asante sana. Ũgĩthiĩ na mbere na microphone yaku wa kwĩrwo ciama o hĩndĩ tũgĩthurana, kĩama gĩoka gĩgatuĩka atĩ rĩu kĩu nĩkĩo gĩa kũnyitithania. Na nĩho ndarenda ndaheana karũgano, ndauga nĩ twarĩ na kĩndũ gĩetagwo Code Coalition ya kũnyitithania andũ mothe ma Kenya, nĩ twarĩ na Ford ĩrĩa yarĩ ya kũnyitithania andũ mothe ma Kenya, kwarĩ na NARC, kwarĩ na ona na Kenya nayo nĩ kĩama kĩagĩrĩirwo kũnyitithania andũ mothe, rĩu gĩatigĩirwo o mwena ũmwe. Nĩ tũkoretwo na NASA nayo yaugĩte rĩu nĩ twanyitithania mũthĩni, gĩtonga, kanini na kanene. NASA rĩu nĩyo nayo ĩratambaratika. Tũgĩũka kũnyitithania Jubilee, twakĩrĩ na URP na twarĩ na TNA, na atongoria maitũ marĩ matongoretio nĩ anene arĩa makĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩo arĩa marĩ athure na Irũngũ, nĩ matũiguithirie na tũkĩona nĩ matũiguithia biũ atĩ handũ ha gũkoragwo na TNA, handũ ha gũkoragwo na tip ya mũtigaire Karembe, handũ ha gũkoragwo na ciama iria ingĩ, reke tũnyitithanie ciama ici ciothe nĩgetha tũkorwo na kĩama kĩmwe kĩrĩa kĩrĩkoragwo everywhere na gĩkaiguĩkaga nĩ mũndũ wothe na gĩkarũgamĩrĩra mũndũ wothe. Rĩu rĩ Jubilee nĩ twagĩkire ũguo. Ũmũthĩ ũyũ rĩu nayo tũraria ũhoro wa kũmĩbunja rĩu nĩ twa discover ningĩ ĩrĩa ĩngĩhota kũnyitithania andũ mothe rĩu nĩ ĩno ĩngĩ. Tũngĩramba kwĩrwo atĩrĩrĩ mathĩna ma Jubilee marĩ ũna, na tũtikerwo ũhoro wa president, tondũ president nĩ tamu yake aranina athiĩ akehurũkĩre kana heo wĩra ũrĩa kũheo wa bũrũri kana wa thĩ. Tũtikerwo kĩu nĩkĩo gĩtũmi. Na rĩrĩa tũkwarĩrĩria maũndũ maya nĩ wega atongoria arĩa twĩkuo ithuĩ tũgatigithũkanagia maũndũ ma president na maũndũ ma ndũrĩrĩ kana region matukũ magoka, tondu katiba nĩ yugĩte president no nginya hurũke after term yake. Kĩrĩa tũtige gũtira tũkĩrwo Uhuru mekire na mũnini wake, kau hatirĩ handũ kangĩ gũtũteithia. Karĩa gũtũteithia nĩ gũkarathi tũrĩ rũrĩrĩ kana region, twĩyũrie rĩu kuma rĩu tũgũthiĩ atĩa. No tũtikahenio atĩ rĩu gakuo gaka gathondeko kau nĩko kangĩtũnyitithania, tondũ na ici ingĩ itiatũnyitithanirie kana itigĩkoretwo itũnyitithanĩtie. Na heane example ya Ethiopia kwĩrĩ kwarĩ na mbara nyingĩ mũno mahinda ma tene, na rĩrĩa monire ũrĩa region irarũa, kĩrĩa mekire nĩ kũ-promote kana gũkũria ciama cia region. Ũmũthĩ ũyũ Ethiopia region ciacio gũtirĩ region ĩtarĩ kĩama, na ciama icio nĩcio icokaga ningĩ igacokanĩrĩra igathondeka kĩama kĩrĩa rĩu kĩrathana, magoka magathura prime minister, marĩ ciama icio ciothe magoka magathura prime minister. Koguo region gwĩkũria na gũkũria kĩama kĩao nĩ ũndũ ũkoretwo kuna nĩ ũndũ mwega,
tondu ucio niguo gacoka ningi uciare ciama igiri ithatu iria ta America uria ciatuika riu nicio cigwika atia iri tongoragia America ni ciama igiri nene ciekuo no democracy yao nayo ni makiria ya ngiri ya miaka magana meri koguo matino kaira na kiama kimwe atete riu gikikirero nikio gigucokaniria andu giguka na giuke 2022 na tugikinya 2027 andu aingi magakoroja angi magikio thiini tondu bata wa ciama ira tukoretwo nacio na ni tuonete na gutiri mundu ringi ungituthomithia makiria uguo ni ati ithondekagwo cia kwitukia andu thiini wa githurano kiarikia kiu ona guticoka gwiciria horo wa ciama ni murarahura Jubilee koguo ri the key ithui ni murarahura Jubilee ni turarahura na ni turaugire kwarahura kwa Jubilee tidhu atongoria tukwarahura Jubilee tikavingo kuruga mauge mwe atwara Jubilee gogothi atia turaugire tugucoka macinani guthio Kirinyaga guthio Murang'a guthio kuria kungi kugie na micemanio andu mangigatwira uria magatwira hindi uguo riu irungu arauga areriro ri andu mangigathi Kirinyaga matwire riu ithuĩ twauga tugwikona kiama tugukirio kiona kiama turenda gitongorio ni ng'ania na ng'ania kiama hari iguru tutirenda ng'ania na ng'ania twacokanira thutha wa micemanio iyo tuoka riu tunengere munene wa mutongoria wa bururi mawoni maitu na uria twirito tuikare thi turumirire uge wandu na ni ngwenda nyito wega muno turumirire uge wandu andu mangitwira kiama ni gigucenjio rangi muna kiama ni gigucenjio atongoria mana kiama ni gigukurio kiama ni gikunino andu nio magatwira no tutikwira tuikarage Nairobi andu matuage masira na matua mao na gutiri mundu wambite guthie kuria macinani koguo wiki ino eroka kana wiki igiri igoka ni ukwambiria kuigua ni kwagia na micemanio kaunti-ini citu ciothe cia region nigetha andu maheane uhoro wao nie kavinga ngathikiriria uria andu magwitu manjira kana magwako manjira mangikanjira thiwire munene wa kirwa bururi kiama giki ni gucenjio rangi tuyeru tu turoneka twambe twehere kana tuoiti tu turoneka kana rendi twike green no gutugoka tuge na ni tura hoya andu matuhe mweke ucio wa guthikiririo koguo wauga ni mugucoka macinani tugucoka macinani njuge utongoria uria riu turenda ni utongoria wa kuma macinani no koretwo kuo ni andu makoretwo mathukitie ringi andu amwe makihura ithuri na aria mahurire ithuri no wega amwe riu nio mathiete miene ingi magathie na kuria kungi ithu aria tutigito tugite tukwenda guthikiriria mawoni mando itu tondu andu aria ringi mathiete gutiri mundu ungikwira ni acokire kwao kuria ndiwe ni anini muno magikwira ati ni rathire ngiuria andu maitu nyume Jubilee ni UDA ningiona kuma guku ri ukoretwo kuri ona kiriga bwana Nderitu tondu umuthi uyu ona my brother angithi Senate hoke fomu ya kuria we wa kiama kiriku aguthi hari andike Jubilee oyo no atarenda kuigua karamu gya kwandikwo Jubilee na ni gukinya handu turie Registrar of Societies watho wa kinyiriri ukiaga kurumiriro tondu watho ni very clear nduri hindi ugikorwo wi wa ciama igiri at the same time aya ore meka ni kwa ku register no magaikara mwena uyu no hakiri na maundu mao me mwena uriku na watho no clear ati ndugi promote kiama kingi livaroni ku register ndungi promote we wa kiama kina kai watho warugamire tanyitiro hau atiriri ndagitari kaundu kau kabingaro igate no a confess we wa UDA no bunge urihagwo ni Jubilee gukerwa atiriri imuge gakora twathiathia kaundu kau agweta kegie political parties ati mo confess go horo wa kiama kingi nukore EACC kiuga ati mukoretwo mukiungania mbeca mugaru wa watho tondu kiama kiria kiamondikite kio muratungata ta educate horo wigie watho ugite atia tondu ronire deputy president Orio duikano akire mucemanio ucio Orio hihi akoimare kamu kaumare maruga ati nyumbanga uthondekete ungiuma riria ukwenda riu njuku iria turaigwa huko ningi ni ati mwihariirie muthenya mona mukoimo guo nginya ati Kenya inaine tatwire boga kiumare kana murabanga ati tondu ukire ndagitari wa watho ri mana maundu uhigireire
Juge my friend Mheshimiwa Kafiga aria pointi uhoro wa kuga ati ndwagire go promote kiama kingi within wa kiama kingi hau ni point no githimogaro woguo no wagirire wikionja no mugikiugire ngenda thiri ndigamutegi andu aria me mwena wa UDA kana Wilbaro ni athomu na ni makiwe maundu wega tondu uria mekire kiama iki kia UDA yetagwo PDR habreini na nikiandikanire mkataba na kiama kia Jubilee na makaiguithania ni mariteithanagia na magagiteithania hamwe na mkataba ucio koguo ria mitete gitweka UDA strictly speaking the agreement kana agreement gatagati ya kiama kiu irioho na muthenya uria ndonire kiama kia Jubilee kiamikire attempt gukanja agreement iyo ithe ta kiama kia UDA ni twareganire tuki-invoke kia twita thiini wa githungu kia cietagwo arbitration clauses thiini wa agreement iyo na njira nguhi ni kumaanisha legally speaking ndungiingatika tondu ora promote kiama kiria kiingiranite na kiama kia Jubilee gwa kahinda gaka koguo gutire handu watho ucio turauna kuringana na mundu gwitwo Kafinga joke ngwete maundu mangi njuge mundu gwitwo munini wa president no mundu gwitwo mugathe president ithuĩ tufuataga uria atwirire tutingite kia gwituma no atwirire mundu uria ni muguruki mundu uria ni mundu muru o hau atwirire tutie tuma tondu tumwendete na koguo tufuataga uria atwirire mundu ni kwero mwera gwo muhugure no tondu tariuri no president tariuri ni gukuritia horo wa Raila Odinga no ni uraikara ukarehe no thank you muno ni kuhura na gujuria ni na uru nderito ni na uru ona wandenyeria thank you ngai akurathime njugi atiriri he handu he gitumi ndagweta uguo tondu ni makaga muno ati andu aria mateithirie thirikari ino form riu nio mahurago yani mundu ta deputy president wira uria rutire munene ona mathina maria onithagio Raila Odinga ndonithagio ni thirikari ino mena supporters yake Raila Odinga ndie ndaigwa kundu anagirio kuma nja wa bururi ndie ndaigwa kundu andu ake mananyitwo magaikio thiini no riuma andu aria marutire mura munene gutindika thirikari ino wira oni kunyitwo kuhurwo guikio thiini konithio mathina ngai kaima yani kaitwahiteirie ama wira wit maite no go support thirikari ino ta njira maderito wira wit maite manene mari magutindika thirikari ino form yani no go twahitirie atiru wira witu no kuhurago na auto to support no we form we ni hurago ona da ukihuro no ni nyonete arata ko marahuru makanyito ni ndithi karata kuma ko mari aremi ni manyito na matwaro thiini no shuariri ni ngoda kuona andu Raila Odinga tondu ni mikora ingi yao magavana ona magavana aria mekire kingi mekite maundu moru muno no tondu mundu ekire weke ndangiurio anyway hatikire thina tutina uru ngai eho no arakiona injustice iria iragikirwo andu aria mateithirie thirikari ino na tukahoera tutie na uru tukuthi na mbere kumahoera tondu mahote kuririkana haria makinyithirie ukarugamana kiama kiriko ta njera ni UDA ugite atia tugithie githurano ri mundu abatie gukorwo ari athamete kiama kiriko kana uguikara nginya ndagika ya mwisho no karugamana UDA ni ngarugamana kiama gitagwo UDA kia Wilbaro kia Hustler Nation tondu wa mbere ino bathi ya Jubilee tha icienda kwenderio Raila Odinga na ni kwanireirwo muthenya barigici ati irenda kunyithana na ODM tini njugite ni miario ni twatwanaga no akirema atakinie njugite ona murathera agitwirire na kanua gake ona tunjura gitu nacio ni andu anene muno thiini wa Jubilee koguo ri riu tondu Jubilee da kuingira Jubilee ni ndi kuingira ODM ukoima Jubilee wewe tigana ju aratakwa eri gwice ni magifuata Jubilee thank you muno ODM mwakingira ODM karibuni mukorera Raila Odinga no mukirikanira Odinga ona ithe wa Kenyatta no atukane ndiri tutareke no ni go kwaririrwo ndiri tutareke no manire secretary juge secretary general no do gwete secretary general wa kiama kia Jubilee tuju kuringana na katiba ya Jubilee Party ni official spokesman wa kiama kile
koguo riria kuga undu tocio mathi ODM tugetikia thank you no tareke ngorie niguo njikirie na no nyende wae ko we ni conversation yetu ya nawe ni twendaga kuheria hiase kana andu matari involved hari conversation yetu na ni ndakorwo ndakuria tiriri we ukoima Jubilee ni undu watho ugite ati hari kwihariria githurano let's assume githurano ri 2022 koguo hindo ni ukoima kiama kia Jubilee February 2022 emogiro mucoke by elections ndaikwira hati gakona legally it will be protected legally. Okay, aterere ore toci irathi igitharaga kathe hihi tanda ikemwe niguo tuikirie ri ati thina uria munene Kang'ata na the group mena ni ati Raila ni agaithirio Ruto ndagaithirio asa how to thina that's what you are saying how to thina ni gutesa mundu re wateithiriria andu ari reke ngwete utire mahitia ma riu ri we ndakuhe mweke uthikiririe no ndorio mundu ngiri ndorenda twina mara meri makugera conversation ongera ciugo kanini gako Kang'ata no akiona thirikari ovenda guthondeka riu ri njugi atiri ndiritu wa mbere gwiciria handshake no uria ngugite hau mbere tutigutinda o tukiaria cia handshake ndiari njuru andu aria maiguire monire matari comfortable na Raila gukorwo agiuka mwena uyu ungi niguo tuthondeke thirikari imwe ya unity kana ya uiguithanio nio meherire na nikio raigwa makire na inegene riu mari na riu maundu maya turariririo muthi maandu marayugithia to nie nguga ni kwiyugithia maandu marayugithia ati nie ndiranyitwo ni ungumania no akauga aranyitwo ni tondu ni ara support munini wa bururi. That is not true. Andu aingi ao ungi marora ni andu mari na history njuru muno na ni maundu na manario tari uri niria nie ndarugamaga kuria Mathira maundu no maragio ku ukaigua andu mena mbeca nyingi itaramenyeka kuria iciauma no kindu kiria tufailite nie unginjuria tutanoka utetio wa hali ya juru turaririria haha ithui atatu nawe ndiritu structures iria ciriho cia ku ensure angikorwo mundu ari na mathina make ma ungumania na maundu ta macio akoretwa agika andu acio ni makoragwo makigirio kurugama otene to nio aya maracoka magauka guturehera a lot of problems makauga ehe nie ndiraingatanwo na nie ni EACC but EACC yoyo erauga ni iraingatana nake no yo yamuklire niguo akorwo akirugama either ta mubunge kana ta governor kana ta kiria kingi njugi atiriri tugithii githurano-ini giki kingi turoka rekei tweherie sympathy gwiciria mwena ungirora mwena uyu wa deputy president muno ri ni andu maraikara magicokagia makiuga taroria maratuonera taroria maratuhura taroria maratwika no amarora ri andu amakoretwo mari thirikari ni magiserve na gutiri ono mwe wao urauga we ni arenda kwehera thiini wa thirikari gutiri ono mwe urauga ni akweyeheria in fact kuringana na maundu maria makoretwo makiaria na maria marario ni my brother senator Irungu wa Kang'ata umuthi ni ngiuga atiriri kaya andu aya marona he haritu atia kuma thiini wa thirikari meyeherie tondu kuringana na nginya definition kaundu karia twamba twa discuss hau bereri na umuthi nirio ndamenya ati UDA yari kiama kingi no riu marahuthira njira cia na thutha ati matirenda kwehera thiini wa thirikari no ni marenda guikara magiturumagia ndungikorwo wi thiini wa thirikari na no uramihura in fact ungirora munini wa president ria riothe arathiururukaga aturaga aririkanagia andu remember I am the deputy president athia ugaga atiri ino ni thirikari ria twathondekire kawa githondekire thirikari uri thiini wa thirikari na no urahura thirikari iyo deputy president na timu yake ino ikoretwe kimusupport aria mari UDA na aria mari nja ya UDA magirirwo ni kwehera thiini wa thirikari Baba kuguikiria tugicokereria ngukorwo ngikunengera mwaro ndagitari Kabinga no nginya ngagetha kamuca nani ndiga ikare twacemania na ndagitari ndigakioneke ndikiri muhunyuku no nginya ngetha ko tukomba guikiria tugicoka ikereka ritu ria mwisho twina muthuriti ndagitari Irungu wa Kang'ata Kathe Irungu hamwe na ndagitari muthuriti Kabinga wa Cira wa Thayo twikirie tugicokeria kaigata ria
tugicekereria ikereka ritu ria mwisho thiini wa tabara itu ya Kimuri na Ngai kurikania ingi hwaini no tukorwo twina Professor Ngowi Njoroge na Michael Njenga na ni kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku. Ndagitari Kafinga, tugithie na mbere twike atia tondu mundu endekana ndende origin ciambiriirie ku retract andu makambia gucoka kwao issues na ekaundu kuga no hena mundu aregana wa konta issues cia Northern Kenya maura wa terrorism wathi mena ala ikipia nyoro issue wa mahiu woka guku twari horo yigie shiringi no horo yigie population wathi coast muga horo yigie migunda na title guku ri hari muge koyo na ngoda kuga we have a silent majority na do reasonable na do meshiragia to njira go moiko atongoragio na maundu matatu na mothamaki ni gitonga na jab na ati andu acio no mariari andu mari na investment no marigia kana kamugambo twagiriire gwika atia kuma guthie na mbere. Bwana Ndiritu hari kaundu gugwetete ka numbers na ndauga thiini wa bururi uyu andu aingĩ makoretwo makigio ni numbers iria tukoretwo nacio thiini wa Central Region kana Mount Kenya Region. Na mwaka wa 2010 ni twahurirwo igutha ria mbere ria ku reduce numbers thiini wa parliament. Umuthi uyu parliament kiruta Central Region tukoragwo andu 29 andu 29 gutiri hindi mangihota ku make decision onemwe hari bunge ria ikoragwo kuo. Koguo success number 1 ya andu aria makoretwo magitengerania na Mugikuyu yari ya kwamba kunina numbers in parliament, na numbers icio in parliament ni iri effect nene muno tondu tariu Bwana Ndiritu ni uwe constituency ria ndongoragia ikoragwo na andu 237 compared to some constituencies in say northeastern mandu 40,000. Na riria riothe ndarugama thiini wa parliament kuga ni twagirwo ni gukorwo twina woigananu kana waraganu wa wingi wa andu na mbeca iria iroka thiini wa constituency, njukagiriro ni andu acio mari othe. Number 1 ni moyo na kone njokaniria andu maitu mothe gutire sauti ingeiguika ku kugu ni moyo ni matunirie thiini wa parliament. Na nikio wona kiruta BBI ni twamenyaga parliament tukuenge tukira no ithire kahitukire kwi muingi naguo ni undu wa uko ni twa maintain twako turi anini parliament no kuri aja namba citu irio kuturio na 6 million votes intact iria ri wiroka kuhurujo ni voters million imwe 6 million ikahurujo na 1 million. Target iria number 2 yokire ni ya uria nao na mbeo ingihota kunino. Na ririo raigua kuria 2013 tukite oguo plani ya maendeleo maria mari ku hindio ya rongoreirie mwaka wa 2022 na nikio kwakoragwo na macera maingi muno thiini wa Central Province nigetha tutigeterere gugathi twi kindu kimwe niguo twikore otoguo twero gwikiama kiari kia UDA gikigaruro gitwika UDA kiria kiragarurio na njira ya gatirisha otore andu amwe maingirie na una gatirisha makiingira nginya bedroom na magikara riu ona tuyakue kuhingiririo guthie bedroom citu micii mari kia gwika oguo riu ni mamenyire numbers nacio ni cia twika reduced. Na nikio ona statistics ciria kuma cia andu aria mareitana kwiuraga ni undu wa stress ironeka muno thiini wa Mount Kenya Region. No ngithie northeastern ni zero. Why is it zero? Because these people mena resources mena cio riu iria marahuthira na mararutiria wira makaga guthinika na no nguhengerekano CDF yakwa mwana wi day school mbeca iria maximum ingihota kuheana ni 2,000 urahania 2,000 ndakwira maximum iria ingihota kuheana tondu nie o mwaka application ikoragwo iri 22,000 CDF ni ya milioni 30 ungigaira ni ukuona na igiuga ciothe ndimahe no ndimaheire 1,000 na kindu koguo no ria twikara ni kurora amwe tukamera inyu mukaheo next time tukamba kuhe amwe no ungithi kuruta northeastern university hete mundu mbeca nyingi muno university ni 7,000 kana 5 mwana wa university uredo fees ya 1,100
twamuhe CDF ya 7,000 kana 8 kana tukiwe ciaingi hamuno cioka 10 twamuhe 10%, mwana wa muthini ni akahota guthomithio na mbeca icio. No ungithi kule North Eastern andu acio moragia fees ya Mount Kenya ni mbeca cigana, mundu akandikirwo ceki straight away agathie arikeirio. Riu turakiuria atiriri, tondu twauga tuge na waraganu wogai wa mbeca, aruna itu namwe ni andu aitu nio maramateithiriria gutuopozire na tuthiete ituika riria turauga ni ituika ri tugacoka kuiguo no na andu aha niho turauga ni tuigirire maundu methaine tutekwirora na ni tutige gwetha nyamu tureta save for the vote, ni tutige o twaria ka pointi tukero inyui murenda gutwa guthi kwi Odinga, o twaria ka pointi inyui murenda guthi kwi ODM. Ino ni miario irahuthirwo ni andu matarenda turumirire agenda iria twagirwo ni gukorwo tukirumirira ati giikaro gitu na wingi witu turutire mundu twarumire nigetha tuinge. Ona wathi moshari Kibaki neugire ugukora mugikuyu nowe mwingi kuo, ni ithu twekorire ruriri ruingi tungiakurumirira agenda tutuike o twaria kaundu na aria turaria nao maratwira murenda gututwara kuna. Nie ndi kavinga wa cira wa thayu ndauga jetereire guthie Kirinyaga kana Mwea gwakwa njarie na andu makwa ndimori uria marenda twike 2022 kiama kia Jubilee mekwenda twike atia. No aria meguku Nairobi ya Kang'ata ni matuire cira maugo uria guguthie, na nie ndauga ona mutongoria uria wi kuu riu thacio maretwo aria matongoretie kiama kia Jubilee. Kiama kia Jubilee ni kia muingi na muingi niguo gatua mundu kana rikuoya microphone Nairobi augage uria arenda. Ucio ni mawoni make, mawoni meku maria makareho ni muingi. Njoke njuge atiriri bona ndiri tungirikia de mwitikia witikitie gutire rehia litangiohaniro na angiko we ni witikitie Ngai no akuohere ona we na right ya kuohera. My brother Irungu ni agweta maundu maingi muno mekiro ni andu ma ODM akona ta matagiriro ni kuohero ngarigokana na waria monire thina kuria Rift Valley Moro na Kiamba kana matiari nao magiriro ni kuohera aria mamekire uguo. Ni hana ta mundu wa thayu ngauga ihinda ni ikinyu tuige maundu maria twanekana thutha witu, tondu gutire mundu mwega na gutire ungiuga ati niwe mwega gukira uria ungi. Mahitia maneko mwena uyu ndauga ringi ni atwira uria Grace Wanga mekaga. No reke njuge njokere kaundu kamwe saini iria ni ndonire twathuroro uguo ni ati murengo uyu riu utongoretio ni munini wa bururi ni mendaga kunyitana na ODM, na mangianyitanire na ODM Uhuru riu angire mundu impeached. Na nie ngeciria Uhuru ni kuononire munini wa bururi ni anaruta guo kwageithie Odinga akimenya reke amugeithie tene tondu atangiari na numbers ya 29 ri angiacokire ke atia bunge andu mangianyitanire angire umuthi. Thank you. Aboroga mira hau atiriri senator tondu wari kuo hindi wa January rita ria mugwanja ria formula ya kugaya resources ndakoro ya a national school haha imwe igutinda ngimigweta ngakora fee structure ya form 2 ginya form 4 total subtotal ni hari mwaka ni 94,250 subsidy makarehwo ni thirikari 22 for 244 kugo mushari akaruha akareha shiringi 72 tamu ya mbere mwana akareha 40 ya keri 2150 na tamu ya gatatu 10,000 na magana kenda ma 56 na wakiri MP na nona ari mbeca icio muraragi horo wacio tukaigua governor akiuga ati wena ahecia na ciake 93 solution todo wakiri kuore yagire ukoro eke hari resources twari tu horo wigi basari torone kido 30 million nona mundu governor ena uhoti wa riu utare hihi todo wake ukire thiini wa senate na advantage wa MP uhoro wigi tukuiganania te resources todo guku ri we are producers aria gene distributors
no kire muge hari mauru solution ni fati ukorwo iri ko tondu riu ndaigwa ugate BBI ugire ne ko na ne yagwa hi tota guthie icoke kana yageri solution kwa ihinda riri yagire ukorwo irike Juge one of the solution yari wiro cio twarutire ria ndari chief whip na gacokia ngatho tondu no aremete atongoria angi na makarega gutindika agenda yo na president akijihokera akihe wiro ucio tondu wa mbere ni twamenya ni gukugia na census icoke ya ruta report on that basis ya report yo niyo tugucoka tutware senate tugarure formula yo nigetha tunengere kindu gitao population uritu makiria na githungu tumehe more weight nigetha tu ensure andu itu anda guku gwitu ni mona region yo ko that formula yari njega na ni ateithire incidentally tondu ngitwa kurora thaici Kiambu Murang'a Kirinyaga ni cia iro besha nyingaingi makiria iria mbere-ini tuonaga ko to that extent I think formula ya ni ateithirie Mugikuyu na Mount Kenya region ku ensure ithe tutandwa Mount Kenya ni twagia besha nyingaingi na ni twakorwo tugithia makinya meri mbere na kio nikio kiari gikeno giakwa data chief whip na ngwiciria niyo yari legacy yakwa tuna president ya ku ensure at least andu itu region itu ni magia kindu kinanene as to whether heondo gitungika makiria ku ensure Mugikuyu ni ateithika some of the proposals iria cirakiri BBI of course imwe ni rai na gathina hanini in my view tanyu murateithikaga juge one of the no ni dronaga na BBI onokorwo maraugaga iroka kurekionie kiuragweta ni kureiharaihia bunge kuongerera ite bunge tondu menya buri uyu hi BBI gikana hitoka tungirathirihaga 20 billion per annum extra taxes every year na ni ndirio mwe andu remetikitie twagiriire development budget ya buri eko inene gukira recurrent nigetha tuhe andu itu mai tuthondeke thibitari citu mutucie besha nyingaingi another issue tukionie kingi possible kia mathina macio wagweta nego prosecute governors aria aitu maraia besha thaici tukinyite handu ati mundu a support thirikari ndaginyitwo one governor tondu on that basis ona twamuria ciuria parliament ona twamuria ciuria senate ucio ndangiurio no wone kawe urahutiririe mwena uyu ungi ugatenyerio ihenya riu nona hau gakaga how many governors they go up to speed whether near to me I come ne yete dikiuga tekane anyitu no dwa mwena kana guti mundu tabati ukorwo akimurikwo ni watho no tanjira tondu wari senate ri hindi no koretwo kuori ni magavana maigana marehetwo no ne akuyothe ndako example kego examples kando emwe andu monaga yagira gufuatwo ni kindu twitaga ino ya KEMSA icio ni dawa ya meta covid billionaires todi thiko cigana na 21 andu makunyita matoro igoti no warora na rumire itwikaga andu aria mari behind that ni andu aria makoragwo mwena wa kireweke riu ukona okay aya matirorio mheshimu agacagua no ni anyithi no sawa na no wega tondu mundu othe ukina mahitia no sawa gitoro igoti no kiurie ni riri how come andu aria mamethino wa covid aria maire besha cia KEMSA amwe handu ona matwaro handu go promote akeherio parastato ya KEMSA tukaigwa ni atwaro parastato ngina hayo gite you see so but kirika kwa kimate tondu wari senate ri ugoda kumenya hari out of 47 ni governors aigana marehetwo ni ndwa uici thini wa senate ndakwira out of 47 ni na ngwe very few na gutire na go by the no eri kedwike no re matarehetwo are matena mahitia wakibwana no metrora naki auditors report no ithe iyo no key ithe tutikoragwo turi andu aguthitanga na incidentally turi andu aguthitanga so kibwana na kibwana na uringiora heto by the way with all the problems ya keno ko tutiko mweno mwagi siasa ona kenya heto clean bill oyo governor tagwatia oyo nikememia ucio na process wanyada cio kire itari aya giothe ciothe ciena magesha riu kiuria ni riri how come gutiri action stakagwo na nikiona governor all the meguoya
na nikiona okay no wega tondu no wega ugisupport thirikari na no wega ugitindika agenda ma ugitindika no ria tukuona mundu ugitoga Gachagua ni anyitwo ri tukona mundu ugitwo Raila Odinga ekire swearing in yo ni treason ni treason ni the wa ekire ta the wa penal code he maitio matatu tu maria magi attract tutaga capital punishment imwe ni mada ewegi ni robbery with violence ewegi ni treason uri sure riri dero mawira wake no gusupport munene no guonaga mathina dero tutiaga aga ni ukoragwo turetwo muno ni kiugo Raila Odinga ati hari statement ya 10 words turaga kuri gweta enda kuheweke dero ginya ndirihe tuguka kuri we kathi uria turathie riu kuguo mwehoko tondu kindu kimwe ndagitari ni agwetire ithurano uria urathie ni onire hindi imwe borithi makikira hotspots makemaka makauga na guku ni kundu kubatie gukirorwo kuria kuyagwo mahiu twaigwa ni kwambiririe kuhiuo andu maraikara mena hahu tugwikate ku ensure ati twina githurano kina thayo na kina waragania tugithie gutiri hani guo niguo kiu ni kiuria kiega muno na njuge hingo ciothe riria kwagia wagagu na violence ta icio cia githurano andu aria mahinyiririkaga muno ni atimia na ciana na andu aria me mawathe na nie ndi mutumia wina ciana koguo ta mutumia mutongoria nie undu uria wa mbere ingiamba kuria atongoria aria angi othe aruna akwa aria turi nao thiini woteti ni twike siasa ya thayo tutige kugayukania andu aitu ni tondu maundu maria maingi turaria ginya show-ini ici wa ihura uratwita na kuria kungituthia thiini wa mishemanio maundu macio nimo maricoka gucugira ngui na riu undu uria even muru muno kuroneka Central Province ugo wauga uhoro wa hotspots kuroneka Mount Kenya tari kukungiumira ngui ya na ihenya na riu tutigakorwo tukiuga ni turahurwo ni andu angi no ni gukorwo tukirwa ithui wenyewe kwa wenyewe tukirwa kana tukirwira andu akumana kuja na rikorwo no tuhote gucokanirira ta nyumba na haha gwiciria niho tutigagira athuri tawe muheshimiwa tukauga twarie tumenye ni ha when did the rain start beating us twatereire ikinyaku niguo tugithie thiini wa githurano giki turathie twike siasa cia thayo na ni njui atongoria itu elders athuri akia makiama nginya Kikuyu Council of Elders na aria angi othe mararia ni makoretwo makiaria uhoro wa gucokaniriria andu reke itwike siasa ya thayo but niguo siasa eno ya thayo ihote gwikika no nginya andu ma embrace kindu gitagwo honesty ona tugithii kuri andu riria turathi kupush agenda citu whether we mwena uguo turero ni senator murata wakwa Irungu kana we kieleweke kana we mwena uyu ngi watanga tareke tutige guthi kuri andu na maheni ni tondu maheni maya nimwe turathi kuri o tukima turenda gutrigatha turenda andu maje gutuigwira tha ni ona ndiranyitirwo ni tondu nie ndire muru ni ona ndire muici na igwa ngitwo muici ni kuri muici munene kungira andu ru maje kuigwa maundu macio kiu ni kindu kimwe kingicugira ngui koguo ni undu wa bata tutwike honest in our politics. Ndagitari tugithii gutiria witagwo kafinga wa cira wa thayo ona yende utohe hira diskipa nini hari horo igie thayo ni hena kindu gitagwo early warning ari ndore mekite horo igie conflict resolution horo igie thayo na muno horo igie regional peace tondu ungirora kuratwika ati shumari gutire kurakorwo kwina thayo ungirora Ethiopia no maragiana na gatura kala getagwo Tigray ungirora South Sudan utura utale thayo ungirora mafururi mere Uganda na Rwanda mafururi kutuka exercise negative peace na kiona kati maita maingi magikatu na mutongoria matone marigagwo ni atia megwikana undu wa history yao na watu kati Kenya ni fururi wa bata muno hari thayo thini wa Africa kuma mwena tondu gutuika Africa iri ikuraga na miena ena ikauma Kenya kama South Africa ikauma mwena uria wa Nigeria na kuma mwena wa Egypt ndio ni kimatagwetaga Ethiopia utaro tugithie na mbere tukuratuika ona thirikari iri riuka no nginya mundu ukota ukorwo aki understand uria thirathi oro igi regional peace oro igi green energy oro igi blue economy utaro wako wiciria
urengenda kuga ndiritu uguo auga ni horo wama ati turigiceirio ni mabururi maingi matari na stability na aria maroneka ta mari na thayu niyo weta negative peace na ni kuonania mabururi macio ni marigago Kenya kai hota gwikaria atia na ikaraga atia tari na bara na kurio mangi mo mangienda ona yo Kenya ikona gathina muno makiria ni undu wa attraction ira twikaga ya investors juge ni tukuona maundu maingi na ari waninyira turona ni ati gutangicenjia hena possibility nene muno ya 2022 twakona ngai na cio ngai ciumaga ku ngai ciumaga riria weka investment ne undu riria watumira resources ciaku ciothe waciroria githurano ta giki watara mbeca irio huthirite ono ungikageria kuiguithio ati ni wacindo we no ukarehe ngai na ni otwagio ni kurora na njira nene investment iria turamake mood akoni ni kiama mbeca iria kirahuthira muthenya turi turakigua tau ni twaigua rĩngĩ mũndũ ũmwe nĩ egũtũmũkuna na 500,000 ũrĩa ũngĩ milioni ũrĩa ũngĩ milioni 2 maũndũ macio mothe mahũthĩra macio mothe no matume mũndũ akaya kũrega gwĩtĩkia ithurano no matume tukaya kũgĩa na ngai hakũndũ gũkũ na nĩkĩo tũrauga tũhana ta andũ mathayũ rekei tũtige gũcoka na thutha tũtige hĩndĩ ciothe kuga ng'ania twĩkire twahũrĩirwo kĩamba twacinĩirwo kĩamba twahũrĩirwo moro hindi yo tongoria wa ng'ania reke tudigane ni maundu macio na nima uria ndirauga ndiritu tariu senator witu kono akorwo ari very frank riria ari chief whip akiariririo horo wa waragania wa resources koronda ateithiririo ni kiama kia ODM na nikio turauga twoka king'ang'a-ini tukeraga andu maitu horo wama hindi ria gwathiaga vuti kiria maturaga mavutaga chief whip hindi yo Senator Kang'ata atangi ari na kiama kia ODM manyitanite ndangiagire numbers ya kuachieve indo icio riu aratwira muranganira heyo mbeca nyingi Kiambu ni raheyo mbeca nyingi na uguo ngirikia bona ndiritu tondu ngino kundu kuheka mweke gaka reke njuge kure gwakwa hari handu hetagwo Fathers ni hari na gathina ka mugunda wiho wari wa Difu na ni kurari kugena ngai over the weekend ni ngwenda kwira andu maitu thiini wa itura riu magena ukiriria ndauma haha ndathi gutwara kiuria kia mugunda ucio kiria kio njui rucio thiini wa bunge ni gikario na thutha wa thuku 2-3 cabinet secretary acokie tondu mugunda ucio ni wenda kurio ni andu na tutingitikiria mugunda wa muingi utuike ni ukurio ni andu eri atatu kiuria kiu ndarikia gucokerio ni cabinet secretary wa Rans ni nguthio Road Fathers ngiena mucemanio na ndimahe official position ya mugunda ucio koguo matikage na ngaiha ni matige gutinda makirumana ni matige gutinda makirora na uru andu ni amwe ni ndathurirwo ndimahudumire na ni njui ni ngurisolve uhoro ucio. Asante sana thengio muno tuma na Senator Irungu wa Kang'ata na ningi Kathe Irungu na mheshimiwa Kabiga wa Cira wa Thayu ndakirwo ati mathaa makwa na mathira tondu kuratuika kigenyo kira kinene ni kia integrity na ndikwenda kuiya mathaa ma Wanjiku wa Muriuki kiugo ona muthuri mwata wakwa muna togo Njoroge kururia akejate ni akena na tuthie na mbere na tukura kwira atongoria othe ni twaheanire mweke kuri atongoria hatu na njenga ati tugwetha tubeca andu munyuanire breakfast na ni njui Irungu no ngwenda gukuhe wira ucio acio mwetana akiereweke mugetana tangatanga tungekairwo ni mukwenda kunyuanira ka breakfast ndikaga arata ingicokaniriria munyuane tu omona ikara mwena uri ari muna nyite uri ranya no tuigwetane muraikara mukiranagiria ni tondu wa thayu wa bururi witu wa Kenya. Ithagumia ritu muthenya wa umuthe ni Isaiah 1:2 nginya 3 Isaiah 1:2 eroiga atiriri we iguru tathikiriria ona wethi tatega matu tondu mwathani aroiga atiriri nderete ciana ikaigana nacio ni inemete ndegwa niwe mweneo digiri niwe haria mumiathi ameheagira irio no Ithiraeli ndoi andu akwa matire
omenyo na madam itago Christine koro agitothikireria koro agitwire na twashira shiri mwega gaithie mwana urio wa studio ngore wageci wa Muriuki we mwega muno uhoro waku ndenda kumutwara matura-ini na wa Muriuki ndiwe ka ni wajigwa mwana ucio wa studio ndirakuigua wega biu wiki yaku ni yambiriirie wega ndikana wiki yaku ni yambiriirie wega Waihura no ni wega Waihura